na muthenya wa mothe turakorwo tukirunga megie uteti kana maria makoragwo makihutia maundu maria makoragwo magithii na mbere thiini wa bururi na muthenya wa mothe tukorwo tukirora megie ungumania bururi-ini maundu maria mothe makoretwo magithiurukiria ungumania na maria makoretwo makirehe ni ungumania na maria makoretwo makirehwo ni ungumania guku bururi-ini na ota mutugo ni ngoragwo na ataramu aria makoragwo magituteithia gukorwo tukitaukwo maundu megie makana maria makoretwo magithii na mbere na ngorwo ngikuririkania ritwa riakwa o ringi ni Njoroge wa Gicini ngorwo ngimanyita ugeni nigetha tukorwo tugithii na mbere na tabarĩra muthenya wa umuthi. Karibuni sana na ota mutugo muhiriga wa Sara niguo makoragwo makianjiriria no utuikaga men before no ladies first men before no riu ni undu wa ni ninde agitabarĩra ni ninde atwarithia na mbere ndereti ino ri tukianjiriria ka thank you so much Bwana Njoroge jugaga ndire mugeni guku Tristons TV ngeithie mwiroreri wa Tristons TV haria hothe angikorwo ari hamarĩtwa ndicenjetie no Karo Wanjiko mutumia wetagwo Muthoni kuma kuria Kiambaa sub county na kuria Kiambaa sub county maundu maria ngoragwo ngika ngoragwo ngithomithia andu uhoro wa governance utongoria mwega uhoro wa katiba tondu Kenya ino ndagika ino turigirira mundu mucanuku na ni ngwenda gucokia ngatho muno ni undu wa kuhekana gaka tuke twaranirie na mwiroreri wa Tristons TV kauge karia ndenako kanini tuhote gukorwo tukienyurana nigetha tukorwo na bururi uria twiriragiria. Thank you so much. Karibu sana. Ni wega muno Mr. Njoroge ni kwendete umuthi this Monday morning na ni kwenda gucokeria ngatho eroreri othe a Tristons ni joining us guku tukiarĩrĩria ũhoro wa ungumania ni hamarĩtwa njĩtagwo Clinton Kamau kuma kuria Murang'a County mwena wa Kangema thĩinĩ ithuĩ tugaga no wĩra tu ni ngoragwo ndĩ wakiri ndutaga wĩra haha Nairobi ningĩ kuria Murang'a ndĩrĩ youth leader no tũrageria gũteithĩrĩria njamba na jezi magĩe kanyamu na ĩtige kũrakara ikene. Thank you muno. Turaka tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na ungumania ni undu ukoretwo uri na ndereti nditu muno bururi-ini tondu o twaikaraga tukaigua he ruhonge rwa thirikari rukoragwo rukihutio ni kindu gitagwo ngukumio. Kwa njĩra nguhĩ Karo tukorwo tukianjĩrĩria nawe ũngĩtũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ngukumio kana ungumania bururi-ini ũngĩkorwo ũkĩũtarĩria na njĩra ĩrĩkũ? Gwiciria the ciugo iria nguhi muno no njuge ungumania ni gacira keho gaceke muno kana kanoru muno ga gutwerekeria gikuini ati ta economy korwo igikua maundu ta mangirigaca makorwo magikua na ndie kana ni Bwana Njoroge ungumania wa mbere tutari turi aciare haha turi ithuothe tondu scandal ya mbere ya corruption yakikire 1965 na yekikire na muthuri umwe wari minister wa marketing and cooperatives the first ever scandal ya corruption etagwo Paul Ngei na Paul Ngei ni gwatuikaga ni akoretwo akiheria mbembe nyingi muno undu wa kostire bururi ng'aragu nene muno ni undu wa gukorwo agikonye ni araiya mbembe akendia hindu kwa 1965 tukirora history ya corruption nigetha tukorwo tukiona tondu na ndagitari ungithi thibitari wina kamurimu nenda kwamba kumenya history ya kuria kwehana ni uguthimwo temperature kiki tukirora ru history ya corruption in Kenya na turore tukorwo tukirora ati uhoro wa judicial system uria koretwo iki-intervene 1965 ni gutwara na the first corruption case ungumania wa mbere na Paul Ngei tuoka uguo twaingira 1990s twakorwo no uhoro wa Goldenberg uria wakiri na our late president Moi na Patni tuoka riu ningi twabatite twaingira 2000 twakorwo no uhoro wa Anglo-Leasing na thiini wa kuma hindi yo 1965 tukita ruginya 2000 ni twakorwo na maundu ma Anglo-Leasing maria matukostire mbeca nyingi muno ni twakorwo na uhoro wa Eurobond ni turona kuma hindi yo yothe nginya thaa ici ungumania ukite ugiciaranaga ukiambataga ugiciaranaga yani it is even so surprising ati thiini wa mwaka wa 2002 ni kwarehirwo bill thiini wa bunge ati maundu corruption ungumania wothe ugikwo investigation ati Anglo-Leasing na Goldenberg itika investigate ukona ati
ungumania nä kä ndå gä koragwo gä kä ritå må no na nä kä ndå gä koragwo gä fight back na njä ra nene må no tondå angä korwo nginya nä gå kå rehwo bill thä-inä wa mbunge atä maå ndå mau mothe matikae gå korwo makä rorwo na kuma ä rä 1965 minista wa mbere kå nyitwo nä å ndå wa ungumania nä arä Henry Rotich mwaka wa 2019 rä u å kona tå koretwo tå kä lose so much na tå tikoretwo tå kä hota kå nyita andå aya magathiä njera harä tå gå korwo tå kä rora å horo wä giä nä kä o twä na wakiri må thenya å må thä tå korwo tå kä rora makinya marä a makoragwo magä kinyå kä rio nä må ndå wothe anyitwo na ngukumio nä handå tå gå korwo tå kä rora na njä ra ndikandä kä ru wakiri Karo nä akorwo akiuga å horo wä giä å rä a ungumania ukoretwo ugithie na mbere bururi-ini kuringana nawe na ruhonge ruria ukoragwo wigie horo wigie ucirithania na uthuthuria ni urona ta bururi wa Kenya ni ukoretwo ukihuthira njira iria yagiriire gukorwo igithuthuria uthuthuria kuma riria Karo auga kuma riria giko kia mbere gia korirwo kinyitikana kwanza kwenda ukomendi Karo na tu history njega muno ndaigua oguo gwetha uhoro wa governance hau ukinyire ho kwenda kuga atiriri Kenya ni twacereirwo muno kuoya makinya tondu gukora makinya ma mbere maria mambiririe kuoyo ni haha twagia na Goldenberg 1990s tugithi kurikiriria riria Gibaki aingira thirikari thaa icio nĩrĩo waiguire nĩ twa form body ĩno ya anti corruption na tũkehe mũndũ etagwo Aaron Rike alafu hau bado tũkĩambĩrĩria rĩrĩ gũcenjia judiciary kaũndũ getagwo radical surgery of the judiciary rĩu ngwĩciria hau nĩho twambĩrĩirie kũhũrana na kĩ na ungumania no rĩu kĩndũ kĩrĩa tũtamenyaga nĩ rĩrĩ corruption fights back kiu wakora makinya macio turoya meri mbere matatu thutha tondu andu aria me haria matirenda kurekereria ki mbeca iria maragia no riu twarikia horo wa 2000 miaka riu tuge itatu ina kuma umuthi ni tugeretie kuona riu tukioya makinya turi ithuothe nigetha tuhurane na ungumania tondu ta riu ona nguthomaga news kiroko ngona atiriri nona greeters family ino ya greeters kuratuikire migunda yao yothe ngari ciao ciothe cicokerio ni turaiguire Waruke thaa ici ona akirio thiini kioguo ni tukwenda tuthi na mbere tutigakue ngoro na kaundu gaka thina ungi wa ungumania ni riri ndukwenda kuhurwo na njira imwe asa ikwenda kuhurwo turi ithuothe politically socially kinya anene a kanitha tondu ta riu nigukuhe example ya riri nigetha kesi imwe ya ungumania ikorwo ithirite enda gukuhe andu aria mabati gukorwo makiruta wira hamwe imwe ni riri DCI DPP na EACC acio nio mabatie gwika investigation mamenye we ni wiyite mbeca cigana waire nao na wire atia magautwara igoti haria igoti jaji nake ni abatie gukorwo akihurana naki na ungumania nigetha ndakurekererie o uguo haya kaundu kangi tariu ngikona ni gavana ni gukora ni akuheo bodi kana mbiro acoke hau ni ho tukwenda o jaji ucio arugame biũ tariu we na jaji etagwo Justice Mumbi Ngugi augire atiriri we wita gavana no harehwo haha mbere yakwa rucio ndugucoka ofici iria nona haya jaji akiuma na gavana akiuma no riu kuria hena andu angi metagwo county assembly nao ni makwenda mahurane na ungumania mathi kuria marehe motion ya kuruta gavana nake marekia kumuruta gavana ni aguthiko senate nao senate no nginya makorwo marugamite na kuhurana na ungumania kiugo katika undu ati mundu umwe kana part of the country but ni ithuothe tunyitane uguo noguo tungihota kuhurana na ungumania wakiri twakorwo kana tukirora githimi kia uria maundu makoretwo magithii na mbere no wakorwo kiuga ati haria
rohonge rwa igoti kana judiciary yakorirwo ikioerera nigetha ikioya ucirithania na gikora gitacukia makinya maria magirire tukiona kwa ihinda riri niturona nginya andu ni marakorwo makioho no akorwo kiheana mihiano ya andu eri niki gugutuma ihinda riri niguo ina hinya kana katiba iri ya teneri ni hinya tahete judiciary nigetha ikorwo ikinyikiria andu watho kana niki gwathiaga na mbere hau no jitikanie nawe tondu okuona judiciary hau mbere ni manyititwo muno ni atongoria ni ateti ugakora riu judicial officers kana majaji ni maroya mbia ugakora riu kinya makenderio guoya ati we nyo gufutwo we ni guguthio kana ni guguthio no ru constitution ino ito ni rekirire mitaratara ya kuhe majaji aito confidence ya kurugama taru ni wonire Maraga akirugama akiuga githurano ni kiarugamio ndirenda kwaririria uhoro kana kwari uguo kana gutiari uguo no ati no arugame hau auge githurano ni kiaruga na mutongoria wa bururi ni aramenya ndagukenio ni uhoro ucio ni kuonania atiriri judiciary ni kinyete handu igatuika riu no yathe na niguo tukuga riu constitution ino iri ona ngiongerera uhoro wa katiba ya hindi iyo ya mbere tutanaingira uhoro wa katiba ino ya twahitũkire 2010 August tariu ngiheana uhoro wa Paul Ngei Paul Ngei tondu ni ari na history ya gukorwo ni araruira independence Paul Ngei ni ari mundu yani ni ari mundu muturiku muno ni gukorwo ati ni aruira independence na Paul Ngei ni athiaga tariu DTW age DTW ni akuoya ni aguthi ku no engari na kaiga thi test drive age aiga ni aguthi test drive aka test drive na kaiga ngari yo ya mukenia na ndakuriha ngari iyo tondu araiga ati ni aruire independence na ati ni minister na ati kundu angitwarwo na taru na hindi iyo yake ona ungiakorwo ati ruwe journalist uri journalist raisi mukoragwo muna freedom ati ni mu cover story ati uthi ukave story ya Paul Ngei ukave uru nego gutungumania hau bara no ukona gutiri kundu mundu ucio atwaragwo ndanyitagwo ndekagwo atia tondu hindi iyo ni ukuona ati hindi iyo ni kwari na centralization muno ati mahinya maingi mari centralized handu hamwe matiari decentralized tondu taru thaici ni tu mahinya ni makoretwo makigayanio nikio tukoretwo tuna thirikari igiri tuna national government na tuna county government huko kiona haria tumite kuma hindi iyo nginya thaici ri ona gikorwo ni turoka na ni turathi na muthire slow snail pace muthire wa dino ho kahora at least kuma hindi iyo nginya thaici ni turona hena maundu marathi na mbere na ni marathi na mbere wega riu uria tungika tandu tondu taru thaici hindi iyo wakionaga mundu raie wika thaici tukite tucirithanetie ungumania riu nginya mundu araia na family yake riu ndaraia ruwe wika araia nginya na family yake riu tukite yani ungumania ukite ugiciaranaga no njuge tondu ndonire muthamaki wa bururi akiuga ati tugukorwo tuki amend constitution ni no nyende kuhoya muthamaki wa bururi ati tukorwo tukikona policies bitu muno thiini wa corruption wakorwo we corrupt ona nginya twike tore China mekaga shoot to kill mundu ucio ni atoherere ni tuherie poison iyo fiu nigetha andu makorwo makihota ku respect mbeca cia muingi tondu kuhutia mbeca cia muingi andu mare tungumanie tondu turona andu aya ru mokete magakorwo me shameless ati ru nginya mbeca cia thibitari mbeca cia rwaru mundu ne kuiya atakumaka tondu ni aramenya at the end of the day bunyito thie gotine thiko igiri ithatu muthenya wa kana ndogamirwo ni lawyer wakwa muthenya ucio ngi uhoro uke wikite we uhoro uke uthirite koguo no nyende kuria muthamaki witu wa bururi policies constitution igikorwo ikiamendwo maundu ta macio makorwo strengthenwo muno makiria ati uraigwa ni urihutagia ciringi 10 cia mundu ugethithio. Thank you.
ni akorwo akiuga horo wigie wakiri gukorwo akirugamirira mundu utitio ni ngukumio twanona hena uma wigirirwo metha iguru mundu uyu ni ara uthuthuria weko ni EACC na thigari iria cikaga uthuthuria ni meka na mauga mundu uyu ena gikombe giki agurite na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire no nĩ to kuona hena wakiri gukorwo agithii goti-inĩ akauga indo ici nĩ cia maheni niki gutuma ati ni gukuona ati mundu wothe uramenya uria kwagĩrĩire kũringana na katiba ya Kenya akarugamirira na mundu uria uhutĩtio nĩ ngukumi ni uhoro ucio no ya rĩu ni ũrakĩhutia harĩa no kwenda kuga maũndũ merĩ kimwe na nikio kia mbere nĩ rĩrĩ wakiri nĩ wĩra na ningĩ nĩ kwĩrutĩra nĩ ũrĩa tugaga it is a calling nĩ ta ũndagĩtarĩ gũtuĩkaga ithuĩ mawakiri twina a duty kuhe o mundu advice na kũmũrũgamĩrĩra harĩa igoti-inĩ no mundu ni anyitwo ni mũici no ni ũkũrũgama gũtetera reke njuge gũtetera mũici ngĩrĩkĩrĩria ka mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ mandagĩtarĩ makorwo mwete ano thĩtagwo Hippocratic oath mogaga atĩrĩrĩ ona ingĩreherwo andũ erĩ ũmwe nĩ atheca ũyũ kĩrĩa kahiũ na ũyũ nĩ atheca ũyũ kahiũ agũthondeka ũrĩkũ othe ona angĩkorwo ũmwe nĩ mũthece na ũcio nĩ athecanĩte ũguo kĩoguo it is a right na thĩinĩ wa constitution na ithuĩ ta mawakiri nĩ twĩrĩtwo ona nĩũkoraga ona rĩmwe tũtirarĩhwo aca nĩ gũteithĩrĩria mũndũ mũici ti mũici mũndũ harĩa mbere ya igoti nĩgetha rĩu igoti nĩrĩo rĩkũrora maũndũ rĩke determination no kwenda kuga kaũndũ ga kerĩ na nĩ kaũndũ kahapenire only once rita rĩmwe thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa mawakiri mĩaka gwĩcia nĩ ĩtatũ ĩna mĩthiru hena wakiri woragirwo aumĩte igoti rĩa Magoko ta wakiri Willy Kimani na oragirwo nĩ maborithi noragirwo tondũ wa kesi arĩ nayo aendaga gũthitanga borithi mũthenya ũcio nĩ ndaiguire mũnene wa mawakiri arũgama auga atĩrĩrĩ atĩ mawakiri nĩ ndamahe advice nĩ ndamera mũndũ ũyũ gũtikagĩe ũmwe witũ akũrũgamĩrĩra andũ aya moragire ũmwe witũ kau nĩ kaũndũ gatarĩ gekĩka no nĩ gekĩkire nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndirakiuga no tũkinye hau no tũngĩkorwo na wendo na withe kwanza president witũ etagwo Nelson Havi na nĩ mũndũ oete a very strong stand kũhũrana na ungumania no oe ikinya kuga atĩrĩrĩ corruption kana ungumania nĩ iranina bũrũri no ĩkanina ciana citũ ona ithuĩ mawakiri tũrĩ o society-inĩ kĩoguo no ĩratũnina na rĩu no nginya tũingĩre ngari-inĩ ĩyo ya kũhũrana na ungumania kĩoguo nĩ kaũndũ gwĩciria ithuĩ ta mawakiri tũbatiĩ gũikara thĩ tuone njĩra ya gũthiĩ na mbere. Thank you. Nĩ twĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega koguo ndũgakĩmake. Njoke kũrĩ we Karo, rwĩmbo rwa ungumania nĩ rona ta rwĩ hakuhĩ gũthira kana nĩ rũgũikaranga kamũiria rũthirĩte? Gũciria ona kĩũria kĩu rĩ ũguo nĩ kũria bwana Kinto tondũ wa rĩrĩ nyonaga gwatuĩka nĩguo kwambia investigation ngona rũhonge rwa DPP rwambia gwĩka investigation na ta rĩu rũhonge rũrũ rwa DPP twĩna DPP twĩna EACC twĩna judiciary marũhonge maya mothe nĩ independent na marũhonge maya mothe mangĩaga kũruta wĩra hamwe kana maiguithanie kana rũhonge rũmwe rũkorwo rwĩna ungumania DPP haha ona angĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya atagũkoma agĩka investigation ya mũici na judiciary magoti maitũ makorwo nĩ very corrupt DPP wĩra wake ũgũkorwo wĩ wa itherũ kana wĩ wa wana nĩ ta gũhakanya ũgandi nayo EACC ĩngĩkorwo nĩra investigate ĩkona mũndũ ũyũ kweli nĩ mũkora na kĩ ĩgatwara maũndũ maya mothe kwĩ DPP
na DCI DCI nayo korwo corrupt wira we wothe ni wakatia ni wakorwo ni wira wa wana koguo maruhonge maya matatu maya wira to wa DCI ha even kana DPP wira ni wa maruhonge maya mothe matatu ruhonge yani honge ici thatu cikorwo cina stand oguo metagwo independent commissions makorwo me independent na makirugama na uma tondu ona DCI eka investigation yatia ni ndanyitwo thi haria nyone jaji kando na no ya kando Mudiada horo cio ni weka atia ni wathira na ngakena muno ni undu wa the Mumbi Ngugi report the Mumbi Ngugi ruling ati wone kana we governor we na corruption case office itigane nayo na tungienda kuona kesi iyo igikika nginya na ubado nituonire gwitu Kiambu and I'm tukiaria horo wa discussion hiyo ndiraigua ndi very proud gukorwo nyumite Kiambu tondu our county assembly ni etikanirie na andu a Kiambu ati mundu uyu kweli governor uyu igoti wa mbere ni riuga mundu uyu ni corrupt mundu uyu ni yete milioni 500 ma 88 kesi igoti ero ehere ni Mumbiri no urore connection ino uri kwehana ero ehere ni Mumbiri niye rude wa jiko wa Kiambu hau niho ndambia kuumira tondu wake governor niwe wina signature ya gusaini maundu mothe mauthi wa nambere ma Kiambu koguo ero ehere office ri no gusaina otire tondu you see even our constitution ina kaundu kau gate the head deputy governor functions icio mahinya macio ruga kora ru nini ni ndiracoka o kuumia na omenye no ni aire omenya araniumiza maita meri ni ajia besa ni acoke rero ni ehera no ndirathi kumbera kana kumia tondu aiko he maundu ma taru angiko ni ndawa cia thibitari kurenda gusainwo besa enja ndangisaina tondu office ya governor atuagwo governor ni office koguo ukona ati Kiambu taru tuna maundu ma happen toigira tiriri ithuye mundu ndai gutuia acoke akorwo enja acoke arioja no aratumiza no arariho Wanjiku akinyitanira Wanjiku akirugama na kihoto akiuga mundu uyu ri MCA wakwa ndenda uthikiririe tondu wira waku ni ku ni represent my views uthii kuri assembly uge uria ndenda ehere fiu na we niwe uhetwo hinya we niwe hete hinya wa kumweheria ru kona nginya county assembly kuria ni onire we are making sense na ni matondu twahota ru kuheria governor ni tuonire ru maundu makinomalize magicoka back to normal twore thutha muno tugikatia koguo na even in the case of Obado and which is a very shameful case to mundu ucio na family yake othe yani ukaiguona we mwana wake kana we mutumia wake okona ni gicomoko kinene muno gukorwo nyititwo na baba wanyu na munyititwo ni kuya mbeca cia andu afini no nyenda kuona nginya kesi teyo mundu tocio akorwo akihera ona ko ni njira aguthi ni athikare ku njira tondu muici ni muici onekera thuti na tai no muici. Thank you. Ruhonge rwa ũcirithania nĩ rũkoretwo rũhetwo wĩyathi ũrĩa wagĩrĩire ririkana kiumia kĩhĩtũku nĩ tũrakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa constitution ĩgĩkorwo kana katiba ĩkinyia mĩaka 10 ĩni na nĩ ũrona katiba ta ĩkoretwo ĩkĩhe rũhonge rwa ũcirithania wĩyathi mũiganu wa gũkorwo ĩkĩrũa na ngukumio kana ungumania. Niĩ kwaja ngwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ o ũguo Madam Karokwa nĩ tũkwenda ũiguithania thĩinĩ wa bodies na andũ-inĩ aya othe marahũrana na kĩndũ na ungumania no reke ndirikanie Wanjiku mũciĩ atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũhũrana na ungumania ona ti DPP ona ti judiciary nĩ kura hau nĩho ĩbatiĩ kwambĩrĩria nona rĩu ũgakora rĩrĩ twahĩngĩcana harĩa kura-inĩ andũ aya tũrahe mahinya ma rĩu implement constitution one either matirenda kana two matirahota kiu wakora ona document tungikorwo nayo njega muno andu nio mameheaga structures na angikorwo andu acio haria kura-ini tutiacagurire aria mabatie taru Madam Karo
tukiambĩrĩria nĩ ngũigwĩte nĩ arona hau gabere akauga no ikie kĩharo-inĩ kĩa women rep rĩu nĩ tũkwenda Madam Carol tũmũcagũre ũguo rĩu araria ahote gũtwara kũrĩa bunge rĩu no nginya nĩ tũkwenda document njega na nĩguo ndĩrauga tũngĩmĩcenjia na tũmĩcenjie rĩngĩ no andũ ta Carol matirĩ harĩa tutigũthiĩ na mbere kaũndũ kangĩ kwendaga kuga tondũ Carol nĩ anjokirie harĩa standard 5 tũgĩthoma history hingo ĩno twagĩa wĩyathi 1960s ithuĩ twambĩrĩirie na ũhoro wa mĩgũnda na rĩu corruption ya Polgate no rĩu ũkora mabũrũri mangĩ ma Afrika bũrũri ta tuge Rwanda kana Congo mambĩrĩirie na mbara na nĩkĩo ũkoraga kuma wĩyathi 1960 kinya 1990 nĩ twatirĩte mabũrũri macio na kũraihu mũno tugakorwo Kenya ĩ mbere Kenya warora Afrika nĩ Kenya, South Africa, Nigeria ũhoro gathira no rĩu reki ngwĩre mabũrũri macio nĩ macokete rĩu kwĩmenya bũrũri ta Rwanda nĩ watigire mbara mabũrũri ta macio nĩ mambĩrĩirie rĩu gwaka bũrũri no ithuĩ ta Kenya handũ rĩu hakũrũa atĩ rĩu mbara cia moko tũrarũa ciu cia mbeca ungumania na reki ngwĩre turoka tũhĩtũkĩtwo ta rĩu ndĩrona gaira Tanzania mathiĩte mbere rĩu ũngĩrora rĩu tũngĩthiĩ ũũ mĩaka 5 na mabũrũri maya mangĩ no mareyaka thĩinĩ wa mĩaka 10 Kenya ndĩgakorwo ũrĩa tũmĩũĩ kana ũrĩa tũmĩciragia tũgakorwo tũtigĩtwo no ũmenye rĩu haha hatirĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ mũkoroni nĩ mĩgũnda twairwo asa rĩu haha nĩ ithuĩ nona kĩguo nĩ tũkwenda twĩrore na twĩrore kerĩ mũno harĩa kura-inĩ. Thank you. Gũcenjio gwa commissioner ya kũrũa na ungumania ririkana kwarĩ na Kenya Anti-Corruption Commission ĩgĩũka EACC hihi nĩ yakorirwo ĩkĩrehe ũritũ thĩinĩ wa kũrũa na ungumania kĩũria gĩkĩ nĩ ũkorwo kĩnjokeria tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria mũrori thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook page itũ twĩ live na ningĩ twĩ live thĩinĩ wa website itũ nĩyo www.threestonesTV.co.ke na ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra na kũ-like page itũ ndũmĩrĩri yaku yothe nĩ tũkorwo tũkĩmĩthoma na kĩũria gĩothe wĩnakĩo ũhoro wĩgiĩ ũcirithania ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ mothe twĩna ataramu arĩa magũkorwo magĩtũtarĩria koguo tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria ndũgacenjie mĩtambo. First Tank Limited tũrendia ngũthi a matangi guothe bũrũri-inĩ tũkoragwo na matangi ma mĩthemba yothe na matangi maitũ mathondeketwo na njĩra ya kĩrathi kĩa igũrũ nĩ amu matingĩatũka na nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ. Matangi maitũ makuaga maĩ kuma lita 250 nginyagia lita 24,000. Wagũra matangi maitũ nĩ tũkũheaga free delivery twagũtwarĩra kilomita 30 na ciakĩra nĩ twaragĩrĩria. Twendagia matangi maitũ na wholesale ona retail. Tukoragwo Ndendero Njiko, Ndeia Kamango, Fry Mutonyora, Munyaka, Kayole Naivasha, Mai Mahiũ, Kiserian na Labo, Ololoitiko Shibirika na Murera wa Narusia. Kwa ũhoro makĩria twarĩrie kũhĩtũkĩra namba citũ cia thimũ nĩcio 0722 654 744 0776 679 kana email itũ nĩyo
info@facetank.co.ke. Na no tucerere website-inĩ itũ nĩyo www.facetank.co.ke. Facetank Limited, wendia mũkinyanĩru wa matangi. Tuikarete oguo tuthimeire tari guthimira ri nitweciririe atiri reke tuhingure cukuru wetagwo Three Stones Media Training Institute na thutha wa kuhingura ri amwe aria majirie guthomera ugo ni watwandikite ruto uyu magithie. Kwa majina naitwa Titus Mgoni na nilikuja hapa Three Stones TV nikaweza kusoma, na baada ya kusoma niweza kupata kazi. Njoo hapa Three Stones TV tuweze kusoma na uweze kupata maarifa. Bidii yako inaweza kukupa kazi. Onake athomeire oguku nyamu cietagwo editing na gacoka akandikwo oguku wegithania ni mwari wa Ndorogo ngiuka guku Three Stones ndokite ndita murutwo guthomera editing ngikora ari mujorua na ngithoma na tondu mwendikagwa cigatungu ni kwenjera ri ngikienjera na ngituika njorua mwena wa editing na nikio muthiro ni nie ngwenditagira itahota ngitigithia na ndikeshel na hihi ungikwa wi hau na ni weriragiria wira toyo wehekaheke uke guku Three Stones tuguterera hamwe na tuthome hamwe. Onake athomeire kweka nyamu cietagwo camera agathomera guku na agacoka akandikwo oguku. Mimi naitwa Clint na vile nilikuja training Three Stones mwanzo nilipata experience kali sana. Nilikaa kama student kusomea camera work na nilipata walimu wapoa wakanifundisha tukasukumana nao na sasa hivi nimefika hapa hivi niliget opportunity ningepata chance ya ku expose my work na venye nacheki kile na do hapa hivi hata wewe mwenyewe unacheki. Na matugata mothe mwanya na Ngai ekuone tugutura nawe akohotithie gutura unyitete baru karabicini ya mahiga matatu na ithio atuteithie gutura tukunyitete baru. Let's catch each other in reke tunyitane baru nigetha rui rucoke mukaro. Twacokereria o ringi mwiroreri-ini thiini wa tabarira ya gucongoria na muthenya wa umuthi turakorwo tukimurika ndereti igie ungumania bururi-ini na thiini wa gitina kia mbere twakorwo tugitaririo maingi megie ungumania uria rũhonge rwa ũcirithania rukoretwo rukinyitanira na honge iria ingi ciothe ni gukorwo ikirua na ungumania. Na ririkana muthenya wa umuthi turatwe na wakiri Clinton Kamau na Wanjiku uria urakorwo agituthathaũthĩra megie uhoro wigie ungumania na uria wakorirwo ukianjiriria. Thina mbere ukorwo like page itu na gwitwandikira ni tugukorwo tugithoma ndereti cianyu tukorwo tugithii na mbere hekiuria gukoretwo ngikuria tutanainĩkĩrĩria gĩtina kĩa mbere ndakorwo ngikuria horo wigie gucenjio gwa commission ya kuma
Kenya Anti-Corruption Commission ikorwo githie gicenjio ikiherio kirehwo EACC hihi kucenjio gwa commission ici ciere ni gwakorwo gukirehe ugaruku thiini wa kurwa na ungumani in my own personal opinion no njuge ni gukoretwo ukirehe changes tondu thaici ne turona nginya EACC ni rahota gukorwo ikirikava migunda mingi muno hundreds of acres of lands ile yakoretwo ikiiwo na ni turakorwo tukiona EACC ikoretwo very very present na gukorwo dig out kana ikirima andu aria mena ungumania ni tura yani tuko tukiona ati ona mweri thiini wa mweri githira ni ukoragwo ukigwa thiini wa news ni kana magatheti ni ati EACC ni asa mundu fulani EACC ni asa mundu governor fulani ukona EACC ni very very active da tungemahe support area mara fatara no makorwo makihota gutugutira wira muno na mahote gukorwo magituonia kana magiturehera andu aria mena ungumania na makorwo makihota gukorwo ni mararikava takisio ya Giritas makorwo makihota ni mararikava migunda yo yagurirwo mingi otha ru no ngirora honestly bona Njoroge andu aria othe makoretwo Kenya most millionaires in Kenya tiete ne wira marutite ukikira rukuma na history ti wira marutite ni gukorwo makoretwo makiya pesa tondu tariu ungiona taru story maundu ta mau ma Golden Bag na Anglo-Lisi ni andu magathie magekira crazy figures moro muke na mugakona project mundu akira crazy figures akekirira crazy figures tondu renda gwitongia we atongie arataki atongia andu aya mere katenda nao koguo ona andu aya ni mekwenda ona makorwo nginya magikinyirwo ni EACC kiria uramenya ni woire na ti mbeca ciaku ni gicokerio thirikari migunda yo ri ni cokeria andu tondu to ni urona thaici kwina andu ingi muno matari nginya na gwa guikara thaici tondu mundu umwe selfish ni onire ati hena kanya angihota ku grab mugunda wa mundu uria muthini na ni aramenya mundu uria muthini ona athi gotini angihota kunyania nake tondu ena mbeca ni ngihota kuhaka wakili wakwa ni ngihota kuhaka jaji na we nduri onake koguo ni no njuge EACC is performing very well uria tungika ta ni Wanjiku ni kumahe support na angikorwo wena information uramenya hena mundu fulani Joy ati ni akoretwo akiyira Wanjiku thie kuria thaici twina protection ya whistleblower ati ni gukorwo we protected and I applaud kadere ya yokire no horo yo wa Mara I applaud such people tondu arire mundu ucio eheria thina kuri andu ta ngiri ta magana ta meri andu aria mangiakorwo ati mbeca ciao cikiurira kundu ta kuu ukona ucio ni mundu agunu gukorwo nginya gi celebrate ni bururi because that's a hero uturenda andu ta acio we uge wa mbere tondu ungumania na kengwire ungigakinya kuria ri uko wambite haha na taru no ngirora the most corrupt institution ni Kenya Police Kenya Police tio makoragwo magika ungumania meika nine ni goge gitware mundu gari ya pesa koguo corruption warora ikurukite egoka nginya haria ndi twaba twatiga ithubi enyewe uge ni ndikuhakana wenda kihoto tukwambia kuraga ungumania kuma handu hau yakiuria nguretie Karo na ndio kana ni ajokeirie ngoro gikuria awakiri ni ukoretwo kiuga atiriri Wanjiku niwe wina uhoti wa gukorwo akidina ungumania bururi-ini no twakira kira hanini twako tukaigua orire guki bara ya ungumania roi twethiete kuhorera undu ungi ukaumira ni urona ta bururi wi hakuhi gukorwo ukinina rwimbo rwa kwina ungumania bururi-ini oya kiwega muno tondu ira hwaini ndĩreciria atĩrĩrĩ thaa ici tũraria ũhoro wa mbia cia COVID-19 iria ciairwo na ndageria tondu Senate nĩ koretwo ĩgĩta andũ aya marĩrĩrie ũhoro ũrĩa gwathire ngaigua mararĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩna marũa maumire kuma kwĩ mũndũ fulani akorio nĩ marĩ kauga April na March kauga rĩu April na March
nirio maiyaga alafu ngeuria atiriri nie April na March niki ndekaga ngageria kuririkana thaa icio nirio twari no horo wa iguru Senate no ririkane tugifuata kuria tutiumaga nyumba tondu twere tutikare nyumba kiguo tuonaga indo ciothe riu ngaimagine atiriria Kenya ngima yaroraga TV tukiona wakiri umwe hau wetagwo Ndegwa Njiro kumbe ha nao hena andu maramenya inyue maitho manyu me kuria nirio turaia ena angi marafura murorete na afu ngeuria kiuria kiria atiriri thaa ici riria riu turona covid millionaires ni hau haraiyo riu ngageria kuimagine atiriri riu December tugitua ati riu ciana cicoke cukuru January tukaigua mbeca cia cukuru gutire cia igwo wona maratathi macio riu mbeca cia igwo riu thaa ici August September riu ngona atiriri twi haraihu muno tondu turakorwo reactionary yani turoka after the fact riria maundu mathirire riria riu mundu athikirwo nirio turoka na riu hau niho riu ndirauga bara ya ungumania turaihiririe nayo muno tondu riu riria tukahotana na ungumania ni riria riu tukahurana na kiria kiraio thaa ici and to add on that he handu ndari muthenya wa Juma na he andu twari nao andu anini na andu acio anini ri ni mambirie kwaria uhoro wa tondu uhoro wa covid millionaires niguo kirirukira mahali ni mambirie kwaria uhoro wa ungumania uhoro ria nginya gavana makoragwo mena ungumania and everything no andu acio ni ndamoririe kiuria kimwe ngimoria atiriri funny enough andu acio othe ni agwitukia bu ngimoria tariu ri ndenda munjira atiriri tondu turaria wega gavana ni makoragwo mena ungumania na ki he mundu haha uwe mbeca iria twaloketirwo Kiambu mwaka muhituku in the last financial year he mundu ungimenya twaloketirwo mbeca cigana riu ni ndaigaga ati riu haha meko ni bombard na aja na ki and surprisingly enough gutiri mundu woe twari andu over 20 na gutiri mundu woe na ni andu athomu fiu ni andu athomu piu na ni andu mena mabiacara mainvestite Kiambu no kaigua mundu ucio araiga atiriri wendo wa mbeca iria ciaroketirwo Kiambu the moment wambia kwaga kumenya uhoro wa mbeca iria turaroketirwo that is the same moment wambia ku encourage corruption wahe mundu kanya ga gukorwo exactly totally uri bwana Gicini ri ingikorwo ni njuka ngakurehera mbeca ngakwira atiriri mbeca ici ri riha nyumba ino ona ndimenya kana ni wariha riu ni no mbeca ngurehagira ngakurehera mbeca riu no korwo nyumba ino ndurihite miaka 5 na ni ndioi no thina haha ni wao ni kwasa ni thina ni wakwa tondu wa mbere ni njagu no kuona ruo tondu ni ndiraruta mbeca icio nugo ndamendaga inyu mu investors Kiambu inyu ni nyumu finance thirikari ndowe nginya ati twaloketirwo mbeca cigana ugukimenya iria nginya ciitwo ati tondu ramenya iria twaloketirwo ri hena aspect yo ndenda kuga itu ya Wanjiku ya ignorance tondu tariu atiriri bwana Gicini na guoko ni undu wa ki he kaundu karathiruka thiini wa WhatsApp ati a smartphone in the wrong hands ona kana a smartphone with a person who is not so smart uhoro wa kindu ta budget ya county bwana Gicini ukuingira haha ngugurore na ni gukuhe uhoro wa finance bill ungimenya ungenda kumenya niki kirongereirwo license na ki ukuingira haha wandike tu finance bill 2020 2019 igutaririe maundu mamwe but ithu tutora Twitter what is trending number 1 kigira trend no waiga atia anga ukurathia atia riu thairia tukoragwo tugitweet niguo covid millionaires makoo magitwiga niguo mukureherwo kaundu gatrendi haha inyu mwe concentrated na kaundu kamwe he mundu ungi a very smart enough person ekumenya irimu ici ciothe ci haria mamarorete me haria uguo ri ona matimenyaga nginya mbeca irutagwo igathiiko ona ndamuretere youth ni muramenya ihetwo mbeca cigana nobody knows but we are the first
twina hashtag ate aga covid millionaires KK but it starts from you ithu ni twambagiriria the moment na he mundu njugaga etagwo Plato aigire the apathy of public affairs is to be ruled by evil men ati kwaga gukorwo wina interest ya maundu maya ni gwathwo ni andu oru andu mena ungumania andu matarenda kumenya kana gukunina megukunina makuya bia ciothe Gwenda kuongerera o uguo Madam Karauga kwanza twina thina muno munene wa Twitter na Facebook tondu gakora ta riu haria twakiona Dennis Okari and I want to kwira journalist ya Mr. Njoroge wira cio mwaruta ni mwega muno tondu no ngirora mbeca ici turacimenyire ati ne njie ti tondu wa DCI asa tondu wa journalist kiugo muthi na mbere na wira ucio ko ni nyumba cia mohoro na mutikage guoya ugakora riu haria Dennis Okari agiturehera kuria Twitter uraingira ukona riu andu othe ni mokirete wathi Facebook othe ni mokirete no riu mario maria maraririria hau matira translate tuge maundu-ini mangi maria mangi make difference tondu no ukore bururi ingi riu muthenya ucio ungi tungiari bara nona bururi ingi ni kwira MP we ikauna nona no riu thwe riu twa kuone hashtag iyo hashtag no mia no igugithira hashtag ingi uke no uguo niguo tutuire na no uguo riu tugutura twa ucenjia kiugo citigathi na akiri uhoro wigie kwira atongoria ni hihi atongoria aitu nirona ta mena wigiririki uria wagire gukorwo magiteithĩrĩria harĩ bara ya kurua na ungumania ni uria ndirona ni riri taru thaisi ni urona Senate ni rageria to get to the bottom ukona ni mararehe CS PS ona former senator witu Mr. Honorable Kembi Gĩtura ari hau eta munene wa bodi ya KEMSA na kiugo one marageria no uria tukuga na madam atiriri ungumania ni ukwenda coordination ya andu othe nona tondu ni gukora Senate ni yageria no ru Senate ndiri na uhinya wa gukuoha kiugo no nginya tuthike judiciary oguo ningi ru gakora Senate kwanja oguo tukoretwo tukiona muno na tondu uyu wa marariririo horo wa revenue allocation no hakorwo na a lot of political influence ukaigua ateti anene aria matari gikaro-ini kiu no mara influence uria uguthike Senate ru ugakora tibara ati ingihuranwo nayo nginya muico kiugo no ukore haha no gukenio turakenio wone tariu no amenya no nginya make report wathoma riu report yake ukona ndiratwarana na uria wonire to uria tuonire uhoro-ini uyu wa Kĩrĩnyaga kiugo ni tukwenda coordination na urumwe ni wahutia wina maroro muno horo wigie Wanjiku na ni tuonaga mundu anyitwo taru twanona atongoria ni manyitwo ni anyitwo ena cira na cira ucio wina uma ni ahititie no tukona Wanjiku ni anyithi bara turekererie mundu witu niki githiaga na mbere kiria githiaga na mbere no ngudio kugithio horo wa yanga kwiragwo atiriri you use whatever you have to get whatever you don't have atetia ituri ni moe tukoragwo turi ahutu muno makiria na ni moe na kuhuta guku ri nio makoragwo matuthondekeire ng'aragu ino tondu mutesi athondeka maundu meri athondekaga thina na agathondeka kihonia gia thina problem and the solution andu aya waiguaga ati ni mundu ni athie kuoya mathigi gutire mundu ungiuma gwake athie oe mathigi aige mundu arekererio na ni mundu wikite ungumania undu wa keri bona Njoroge ni ndi Wanjiku de karo de na biashara yakwa Clinton hane wakiri ekuri gotine wewe bona Njoroge we haha we wira-ini tajira ithuothe haha na twi wira ri kana we no wone time ya guthi kuoya mathigi ugekia atia kugo ni maroraga
turenda anake aria maturira kuria base aria matari wira aria wa munyota ati mundu ucio wa munengera meri ena tukuota twathikuta icio twathikuta inya ne mundu yani mundu ucio arakia kiria ekunyua tha icio equence dust yake ne mundu ginya utoy right yake na ne mundu ginya utoy atiringi urathi kuruira mundu kana kugarutwo mundu uria ukuiyite koguo maroraga ginya tondu tariu ne hinya muno wone ati andu akuma kundu tuge for example kundu tarunda kana Karen residents ako tukamona moete mathigi ne amoyaga mathigi ne ana kiara ito maratinda ku uria bethi tondu atetia ne moya tiriri ati mundu uria ena thina wa mbeca icio mere kana matatu na wa mune mere kana matatu ri mundu ucio ginya ne gukoma father oya mogoro iguru ati gaga turekereria mundu witu no ti kuga araiga arekererio mundu wao ne mbeca icio na fatana ni mbeca irari ne mbeca icio cireka atia ne mundu utoya ati ginya ati no ahote gukorwo akiandika kindu ta petition kana korwo akiandika kindu ginya ta complaint letter ne mundu toy rights yake na mundu utoy rights yake ni very very easy to manipulate no hote kumutwara uria wothe ungienda we tondu wi mutongoria wa mbeu njithe thiini wa Kiambu County na mutongoria mbeu njithe thiini wa Murang'a County maundu maya nituona magithii na mbere ni makinya mariko mukorwo mukioya ati kuona ati aria matari na umenyo ni mataukirwo ati maundu ta mau ri matikoragwo magiteithia thiini wa guthondeka bururi okay wa mbere ni na nyambe njuge taru thaisi currently uhoro wa covid millionaires tukoretwo tukiaria ni ona ngikorwo ni andu ni marandika Twitter na kina ndandika Twitter thirikari ndingijokeria through Twitter riu ni data mutongoria wa mbeu njithe I lead from the front ni nyandikire county assembly marwa ya Kiambu wa mbere ikorwo kinjira atiriri Kiambu erisivite pesa cigana cia covid Kiambu distributed mbeca icio atia aikoni indo ta PPE aikoni indo ta thermogans iguretwo cigana na distributed atia ngandika marua macio ngamatwara gwe county secretary wa Kiambu na makarisivo on Friday marisivo on Friday na nejetaria thiku 14 kuma ruhindeo county ekorwo ekijita ekindariria tondu uwajibikaji ni wakwa tiate thirikari ikare hau una in fact una ne ukonotice dinya reaction ya county secretary ati watu warairwa ru akona uwa kama ati no wikio amaka niki wina hinya tondu ne ambia kuona ndari ya resident na hinya asoka amaki ndodo wa keri ati andu matitwaraga na nini ndatwara ndari ono ndodo tocio ona koguo nie I lead from the front goni andu itu atiriri tani twambie gufuatira mbeca ici tani tumenye uria kurathi nigetha andu aria makorwo makimenya atiriri guku kwina andu mahingurite maitho thank you ngoda kuongerera kahinya uguo madam Karuga nona kuni Kiambu no arora Kenya kaundu karia gatumite turemere gukurana ugumania kihinda-ini giki ni kwaga andu mena hinya wa gwika kuruka na niki kurani tondu technically kana tukirora maundu opposition ya Kenya ndio kiu gukora andu akuria ciuria icio nditu ciuria icio ciina thoni gutire ona tigo uguo ugakora andu acio mabatie kuria ciuria icio meha me miguko-ini cia wanja riu ni tukwenda alternative voices andu ona tuge andu mangihota kuria ciuria icio na riu ni kuria ateti itu please ni turenda opposition tondu ukurora ati taru scandal ino ya covid-19 no ringinathia na scandal iria ya NYS1 no ikane NYS1 cithiete maundu meri tofauti tondu NYS1 kwari na opposition iria yoragia ciuria na ikahe thirikari pressure toria madam Karwareka kiugo ni tukwenda andu meumirie thiini wa county yaku o hari okiri we umirie wari horo igie mungethaniro reke tumite mungethaniro ni ndu wa Wanjiku mungethaniro kuma riria kwagire na kindu gitagwo handshake kuringana nawe handshake ni gukunina yaninire mungethaniro
Rĩu nĩ tũbatiĩ kwamba tũrore rĩrĩ constitution itũ ĩno twarehire ya 2010 nĩ yaninire ũhoro wa mũng'ethanĩro. Tene nĩ kwarĩ official mũng'ethanĩro nginya yarĩ title yarĩ gĩtĩ thĩinĩ wa bunge. No rĩu constitution ĩkĩnina mũng'ethanĩro ĩyo opposition. Rĩu no rĩu kuma hingo ĩyo gũtiagaga andũ arĩa maroria thirikari ciũria. Ta rĩu ũguo Karo areka Karo ti mũng'ethanĩro kũndũ no ena hinya ũcio wa kũria ciũria. No rĩu kuma handũ ciĩkie nĩ magucĩrĩirie Karo makĩmũhaka maguta agĩtĩkĩra kũina karũimbo kao ka thirikari. Na rĩu hau gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na andũ maroria ciũria. Gũtirĩ na gũtikagĩa na tũtigũkorwo mbere. Ndĩrakorwo ngĩona James Wang'a Mũngai arakorwo akiuga viongozi, ndĩmũgeithia aramwĩta viongozi wa wĩra mwega mararuta. Dr. Hook arakorwo akiuga twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa mwena wa Kikuyu hamwe na angĩ Kezia ndĩrakorwo ngĩmuona nake online arakorwo akĩrora nĩ amwe arĩa marakorwo makĩrũmĩrĩra ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Wauga we nĩ ũrathire county assembly ũratwara marũa. Hihi atongoria aitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo twĩna ũmenyo atĩ no tũthiĩ mbunge tũkorie kĩũria? Ndikana ũrĩa waia mũici. Nĩkwĩra atĩrĩrĩ, he mũthenya ũmwe ndekaga training kana gũbundithia wananchi ũhoro wa public participation. Na ngĩthomithania ũhoro wa public participation ũrĩa wanjikagwo nĩ gũkorwo akĩyumĩria rĩu. Gĩkundi-inĩ kĩu na ndiamenyaga nĩ kwarĩ na nĩ kwarĩ na kandemwe. In fact kandemwe nĩ yakwa nĩ Mũrang'a. Yarĩ MCA no yarĩ MCA hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no rĩu itarĩ ndĩngĩthiĩ. Na igua ũrĩa ndĩrathomithania rĩ, ndarĩkia niĩ gwĩka training yakwa nĩ ndaikarire thĩ. Na kanda ĩyo nĩ yaheirwo chance yũkĩgeithanie. No yaugire atĩrĩrĩ, Karo rĩu wabundithia andũ aya mabundithia maũndũ mau mothe andũ nĩ tũgakĩhota kũiya. That was the question. Mũgarũ na wanjikwo kũgĩa na ũmenyo. Exactly, that was the question. Mona nĩ tũkahota gwĩka atĩa? Tondũ mũteti nĩ athũire mũndũ mũũgĩ mũno makĩria. Tondũ wĩ mũũgĩ ndahotaga kũ deal nawe. Tondũ agũkwĩra ũũ ũmũrio, akwĩra ũũ ũmũrio, tondũ nĩ ũremenya. Ũguo wa mbere mũteti tũtikae gwĩciria kana kwĩhenia atĩ nĩ arĩũka atuonie njĩra iria tũkũgerera. No tũkorwo na another crop of new leaders, andũ arĩa mateyendete o mena interest cia bũrũri wao. No ti andũ ta arĩa twĩ nao thaa ici, andũ arĩa tũrona nĩ mendete na marageria gwethaga chance. Atau na nĩ wonete ũhoro ũtarĩ wa handshake. Ũhoro ũtarĩ wa handshake rĩ, hĩndĩ ya tũgĩka campaign rĩ, mũthamaki witũ nĩaigaga atĩ mũndũ ũyũ tũmweherie, mũndũ ũyũ ndarĩ na mũtwe mwega, mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki, ainũke. Aya na tũgĩtĩkĩra nĩguo atagwo kĩmũndũ kĩgũrũki. But right now kĩmũndũ kĩu kĩgũrũki they are dining together metha ĩmwe na mũndũ ũrĩkũ no rĩu we warĩ cũmba ũtarĩ mũgũrũki rĩ, rĩu we nĩwe mũgũrũki ndagĩka ĩrĩkũ, nĩwe mũgũrũki ndagĩka ĩno. Koguo mũtongoria tũtikae kwĩhenia. No gũkire andũ angĩ atĩ no akorwo agĩtuonia njĩra. Na nĩkĩo rĩu mũndũ ta niĩ ndĩ haha nyonia andũ aitũ njĩra. Tondũ na ingĩkorwo na ũgĩ o wothe itakwĩra my brother kana my sister ũngĩ kaĩ tũtigũthiĩ na mbere tondũ rĩu ũgĩ ũcio ndaikara naguo rĩ ndũgĩteithia na kĩ. Na we will suffer and perish together like fools. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno wanjikwagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũ approach thirikari. Ũhoro ta rĩu mbeca ciywo ũkamenya kana ũkũrora county kana ũkũrora national government, ũkamenya nĩ njĩra irĩkũ ũkũgerera, ũkamenya kana nĩ demonstration ũgwĩka, ũkamenya kana nĩ petition ũkwandĩka, ũkamenya kana nĩ memorandum kana nĩ complaint letter, maũndũ macio mothe. Na angĩkorwo he ũndũ thirikari ĩtaignoraga nĩ any written document. Nĩkĩo wonaga andũ mekũnegena Twitter wiki ĩmwe ũhoro ũgathira tũkambia ũngĩ. No rĩrĩa wĩna written document no ũrĩtwo
no uritwo tondu riu ukoragwo riu na ukaiga ya thirikari na riu wina ya no uritwo thirikari hote ku explain tondu thirikari ndekaga maundu anyhow. Yeah, thank you. Androna Mucuka Kagunya he kiuria akorwo akiuria atiriri mundu uyu mugurukiri ahonire ri na ni ndawa iriku akorirwo akiheo nigetha akorwo akihona ngociria wakiri no ngoro gucoke kiuria tutamanyiri ona akihona Ewe thibitari yo ona ni ndeta wakiri no ndirabietha tondu kuria muraga gwitu utigiaga eri atatu ni turarigwo tukumatwara ngociria Mucuka kiuria giaku ni gakorwo gigicokio akiona nja mbere no atutumire mutandao-ini. Thank you. Njoke kuri we hanini Karo. Mwathi Uhuru Kenyatta ni akorirwo akiuga atiriri we wanyitwo okuwe murigo wi waku no ona thengia ya ciugo icio kuga kuma kwi mutongoria wa bururi no turona andu aria acagurite nio marakorwo makihutio ni ngukumi ici hihi ciugo ici citiari na mukana muiganu wa ukorwo ugituma andu matigokorwo na maundu maya maingi tumete ukora uyu kwa andu makiugaga mena state protection ati ona mundu ucio na wamunyita no wana ona ndo mukinye station utahurirwo thimu ndia cietagwa call from above deep state a call from above wakora na ngogaga haria DPP ndia karuta wira no ugikinya haria mundu ucio wenja kuguo onake mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta muthamaki witu no twenda kuona akiambia na andu acio mamuthiurukirie riu ndironire na uhoro uramakirie muno Somalia bururi uturite na mbara mama rohire minister wa health miaka 18 undu itari ndaigua ugikika thini wa bururi witu wa Kenya utara imagine taru scandal icio ciothe si health na si ministry itu ya health na KEMSA na ki ndara imagine gaikara uguo ngeuria atiri Kenya ri garwa mutai wa kagwe garuria ngeuria atiri mutai wa kagwe no ho miaka 18 ngageria gwiciria ucio gona it is impossible tondu mundu yani maroka mena kona nyingi makamutwarithio mwaka ugathira undu ungi ugoka no ukona bururi tocio Somalia marahokorwo makioha minister wao for 18 years na let me tell you one thing Somalia egeviugo evite miaka ta 10 kana gibawe gioka mamere toyaga mbeca twiremetwo tondu they are following the right direction taro ona katiba itu tiwe na thina kana ki thina uria twina naguo munene ni ungumania tungiamba kuhota kweheria ungumania ona ni ukuona tondu katiba kwehana ta guideline ndaigite muthenya ungi kwehana ta bible ate ndungitinda na bible uguo mikuite ni ta reference ate thini wa John igireki kiugitio ona ni yani ni kindu ta guidance ni kindu ta guidance kuguo tungihota gukorwo tukirwa na ungumania ni twamba twahota bara na tungikorwo tugithie na mbere muno it's such a shame 1960s ithuĩ twaheaga Singapore mbeca nĩ ithuĩ twarĩ ma sponsors ao that's Singapore they among the 4 tiger countries GDP yao ni 360 billion USD ithuĩ twĩ billion USD matũtigĩte maita maigana matatu na nĩ ũndũ wa kĩ ti ate kũrĩa andũ a kũrĩa mena moko mana kana hakiri ikũmi ni leadership utongoria mwega. Thank you. Ugicenjio mbeca gwituika mbeca ici ni guteithiriria kwareho noti njeru ni guteithiriria ukorwo gukimenyeka mbeca nyingi ciorire ku uhoro wakorirwo ugiteithia handu nie kuringana na nie uhoro uyu kiria wahotire gwikai no kuhinyiriria Wanjiku tondu ndiraririkana ciacenjio wathire ore mwe kinya umuthi mbeca cikiaga gutire mbeca riu ngageria kurigwa atiriri na niguo process iyo ya gucenjia mbeca ni process ndaihu na ni process ikuoya kinya mbeca nyingi ngakirigwo ni giki giatumaga meke uguo na tondu gutikikiaga gitumie ngageria gwiciria gitumi tikiria ithuĩ twĩrigwo no gukorwo gitumi ni kaundu kangi karia tuge tutire turakamenya na togo
no tũgakamenya baadaye ũguo no niĩ ndionire ta tondũ tweciragia atĩ rĩu nĩ kũnina ungumania na haha tũrũgamĩte ũmũthĩ tũtirarĩrĩria ũhoro ũngĩ no ungumania makinya marĩa bũrũri wa Kenya ikoragwo ikinya kana iratacokia nĩ makorwo magĩteithĩrĩria kana bũrũri wa Kenya wĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũa na ungumania tũkĩrĩkĩrĩria mangĩamba tarĩu twambe tuone andũ aya othe makoretwo tarĩu na thikũ icio na tũraheirwo 21 say investigation president araheanire in fact tuna thikũ thikũ 21 icio thikũ nĩ nyingĩ mũno it's supposed to be tondũ tarĩu rĩ tuonaga nginya ũngĩigua atĩ anga he mũici wa iyanga ngũkũ anga ki ethanagwo nake ona ndangĩnina thikũ 21 ndangĩnina thikũ 21 no ũyũ wa mbeca rĩ why take that long angĩkorwo kweli president enda kũhũrana na ungumania wa niambe atige kũhe ũici chance tondũ ĩyo nĩ chance ya gũkorwo ũkĩhota gũ fake so many documents na wone na investigation ĩgĩkwo andũ angĩ nĩ mahotaga gũkorwo makĩ access laptops ciao na computer makorwo makĩheria evidence rĩu nĩ maheo thikũ 21 within 21 days there is so much you can do whereas evidence na gũ create maũndũ marĩa mekuhanana na mbeca iria ũrerwo nĩ wĩkĩte atĩa koguo mũici wa mbeca nĩ atige kũheo thikũ icio ciothe investigation nĩ ĩkwo even within 7 days nĩ tuonaga angĩkorwo mũici wa ngũkũ nĩ anyitagwo ihenya mũno agatwarwo igoti-inĩ ona ndaninaga tarĩu mĩaka ĩno tũrona tuonaga NYS ĩtekĩte so many years mũici wa ngũkũ ohagwo ihenya mũno koguo bũrũri witũ leadership itu ĩrĩ ona thĩna nĩ tũrahe mũici chance ya gũkorwo akĩhota kwĩredeem kana gũtũhenia na gũtũiya makĩria. Thank you. Wakiri katiba nĩ koragwo ĩkĩheana motaro kana mĩerekera ya ũrĩa mũndũ angĩnyitwo na ungumania agĩrĩirwo gũkorwo agĩkwo. Nĩ ũrona ta hihi maũndũ mau makoragwo makĩhũthĩrwo thĩinĩ wa gũcirithia ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitikana na thukumi. Asa ona hanini tondũ hena maũndũ mamwe katiba ĩno njerũ yarehire ona nĩkĩo gĩatũmaga tũmĩikĩrie kura tarĩu nĩ yaheire Wanjikũ ũhoti ĩtagwo right of recall ũhoti wa gũcokia mũciĩ mũnene wao ũrĩa marona ũyũ nĩ mũici no rĩu thĩna ũngĩ wokire nĩ rĩrĩ katiba yaugire atĩrĩ watho wa gwĩta atongoria ũgathondekwo nĩ mbunge yathiĩ harĩa yathondekire watho Wanjikũ atangĩhota gwĩta mũndũ rĩu nona hau tũkĩgwa neo reke ngwĩre tũgĩikia kura ĩyo nĩyo yambagia harĩa atĩ mũici no mwĩte to nginya atĩ weterere mĩaka 5 aiye biũ no ya mũici wamenya nĩ mũici thutha wa mĩaka 2 nĩ akũmenya ndigacoka ĩwe ĩngĩ ĩtatũ agwĩka atĩa na kũigĩra kamũthithũ ũguo kiugo ũyũ tũkona hau nĩ twagũire ningĩ nĩ tũrĩ constitution ĩrĩ article ĩngĩ ĩtagwo article 10 ĩkoragwo ĩrĩte values ĩkera atongoria aitũ mabuate maũndũ fulani maũndũ ta transparency ũguo atĩ Madam Carol atwara marũa ndarerwo eterere thikũ 14 kana 21 nĩ gũcokerio rũciũ indo ta accountability indo ta icio indo ta inclusivity atĩ mbeca cikĩhũthĩrwo nĩ mũramenya cirahũthĩrwo ũũ no na rĩu maũndũ macio mothe atongoria aitũ matibuataga ningĩ nĩ kũrĩ kinya chapter 6 integrity maũndũ macio mothe ũgakora katiba ĩno ona tũgĩthi kũmĩcenjia ĩrĩa twĩnayo tũtirabuata rĩu ũkona rĩu na nĩguo ngugaga thĩna ona ti katiba thĩna nĩ andũ arĩa twaheire mwĩhoko atĩ nĩo magũtũtongoria tũkinyanĩre na guidelines ici cia katiba tũkĩrĩkĩrĩria Karo mũndũ agĩkinyanĩra nĩ akinyanĩra handũ ha kũiya andũ makoragwo kana Wanjikũ akoragwo na meciria ndaruta ũyũ njĩkĩre ũyũ nĩ agũthiĩ gũtetera no mũndũ ũcio ingĩra harĩa thĩinĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere kamaguta mathiaga makagĩra atĩa kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũndũ ũcio akariganĩrwo atĩ nĩ wĩra ahetwo agathiĩ agakorwo akĩnyitwo na nginya ungumania. Ũngĩrora history ya Kenya itũ rĩ nĩ tũkoretwo twĩna history ya thĩna mũingĩ mũno makĩria ũngĩkĩrora kuma kũrĩa tumĩte kuma era ya
the late Moi nĩ ũkona bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na citizens nĩ marona tu gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no gĩa gũ-sustain matirona koguo nĩ tũreretwo. In fact, ona ongerera tari ona even in this building most of us we come from very poor backgrounds na nguhengere kano ya mutumia waheire motaro hindi ndonire wira wakwa wa mbere na mutumia ucio nĩ njugaga nginya mũthenya ndeithirie mũno tondu ndaheo wira ucio kuria Westlands twandiraga na ngari nĩ anjĩririe atĩrĩrĩ nanjĩririe cikureke ngwĩre kaũndũ kamwe wathiĩ wĩra-inĩ ũcio ndũgakue mathĩna makwanyu mothe hakiri-inĩ ũthiĩ na mawĩra macio ofici-inĩ ĩyo wathiĩ kũruta wĩra na ndageri gwĩciria kĩrĩa gĩatũmire anjĩre ũguo-rĩ ngĩambia kuona atĩrĩrĩ mũtumia ũcio anjĩra ndigathiĩ na mathĩna ma gwitũ tondũ gwitũ rĩngĩ tuge ona rĩngĩ gũtirĩ thitima gũtirĩ maĩ gũtirĩ kĩ nĩ wathiĩ harĩa mũrendia ngari nĩ wendia ngari nĩ wanengerwo mbeca nĩ ũĩ nĩ ũkũhota kũhenania uge ngari ĩyo nyendirie 800 na wendirie 500 wĩikie igana mũhuko tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ kwanyu gũtirĩ thitima gũtirĩ maĩ nĩ kwenda gwĩka ũguo wothe nĩ kwenda gwakĩra maĩ ma kanyũmba kega kĩ ũgetahĩria and that is the same mentality ĩna atongoria aitũ kũringana na background iria tumĩte atongoria aitũ mathiaga ofici na mathĩna marĩa mũndũ arerirwo namo tondu mundu ucio nginya ni aretigira atiriri ni aretigira gwacoka thina-ini uria ni aretigira ati ciana ciake igathie thukuru itari iratu uria thia cukuru atari ki riria ungithie handu hothe na mentality ati ukuite mentality ya kwanyu thina wa kwanyu no uria tondu urithie wone mbeca utari wona milioni 10 cigirirwo hau uigwe ni wathoka mutu no wathie na ati na integrity ukimenyaga ati mbeca ci hau ni milioni 10 ni kwandikwo nyandikitwo wira mbeca icio ciakwa ni ndirĩhwo mwisho wa mweri ni ukuhota kuruta wira na mutugo. Thank you Karo kigo gĩaku bwana wakiri nigetha tukorwo tukinikĩrĩria tabarĩra mũthenya wa mũthĩ Karo kigo gĩaku kĩa mwisho. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwanja ngwarĩria Jabathi ndĩmere atĩrĩrĩ ũguo twaria ũmũthĩ what is kindu kiria turaga Kenya ni kwĩtĩkia ati no tukinye haria tuheane public service ati turutire andu wira nikio rauga andu ona mona giti ona aya nini kana aya maumite family thini kana ona aya maumite family ciina indo makinya haria no kuria tondu kuma kiambiriria tutirona ite ici cia thirikari ta ite cia kuhe service to the people no guo niguo ingenda o haria uri o haria wira urutaga wira angĩkorwo wĩ mwarimu wĩ ndagĩtarĩ wĩ journalist ugerie kuhe service to the people na rĩu tũgũthi tũcenjetie Kenya mũndũ ũmwe o mũthenya. Thank you Karo kigo gĩaku kĩa mwisho nĩgetha tukorwo tukinikĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Thank you so much Bwana Njoroge na nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri wa Three Stones ũndũ ũmwe tutikae gũkua ngoro nĩ ũndũ wa wĩici ũyũ ũkoretwo kuo mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte tondũ nĩ tuonete kwĩna narrative yũkĩte atĩ andũ maraiga tũtigokĩra gũthurana rĩu twagũkĩra gũthurana rĩu twa create more platform ya gũkorwo andũ aya magĩthiĩ na mbere na gũtũiya tũkorwo tũkĩmenya atĩ kura itũ nĩyo ĩkuĩte hinya witũ wothe na twĩna hinya twĩta andũ anini na andũ ona arĩa akũrũ ona mami witũ me mũciĩ na baba witũ twĩna hinya wa gũkorwo tũgĩcenjia bũrũri ũyũ na tũtingĩcenjia bũrũri ũyũ tũtanyitanĩte niĩ nawe wĩ hau harĩa ũrĩ mũciĩ kana wĩra-inĩ waku gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ ndereti-inĩ na ngwĩhoka atĩ he kaũndũ wathoma na he kaũndũ ona mũndũ ũcio ũngĩathoma na kaũndũ kau wathoma ndũgetikĩre gũikara nako wainũka mũciĩ thiĩ ũshare na family yaku. Asante sana. Akiuga uthie ushare na family yaku ndanakorwo akiuga uthie ukaiya na family yaku icio ciuma nĩ ciugo cia Karo waria nĩ mũgeni witũ theki mũno Karo theki mũno bwana wakiri nĩ ũndũ wa ndereti njega mũno makĩria mwakorwo mũgĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa tũtũ marakorwo
twandikira na gutwirorera Joy Phyllis Siko arakorwo akiuga arerorera kuma Kisumu kanjira geithia wakiri Mucuka Kathunya ni akorwo ageithia Karo ringi ni akuriganira ni gukugeithia Esther Wanjiru akorwo akiuga a proud mom wa Clean. Wow, thank you muno wa Clean no ona ke mwana giaku wira no kiraruta na tukwenda mbeu njithi megukiririe nigetha makorwo magiteithiriria bururi bare no ndingihota kurwo ni mundu umwe bare no ni andu othe manyitane nigetha ati gutigirira maundu ma mothe megie ungumania ni makorwo makinyiha guku bururi-ini hau niho gukorwo gitinia kana gitiri hata faraitu muthenya wa muthiri kana kanyitanira nanie na Kezia na Prince Hegi muthenya wa Aramithi tukereria horo wigi mitugo ya mbeu njithi ngakorwo gikwendera muthenya mwega riakwa ni Njoroge wa Gicii.